Thengiũ mũno Wambũi wa Macharia ũndũ ũmwe na Mũcoki, nĩ tũramwamũkĩra wega kuma itũra-inĩ rĩa Kĩnũngi, na gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha na wodi ya Naivasha ya irathĩro. Na o ta ũrĩa ũrona nĩ atĩ haha ndĩna aikari a gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kĩnũngi, na ĩmwe kwa ĩmwe matwĩre mawoni mao ũmũthĩ tũgĩeterera ambunge maikie kura kana mahũre kura ũhoro wĩgiĩ ndereti njerũ kana ũhoro wĩgiĩ watho mwerũ wa kĩgĩna. Na tũtakũrĩa marĩgu mũikari wa gũkũ Kĩnũngi akorwo agĩtũtarĩria hihi woni wake kana we angĩona mũmbunge wa gũkũ Naivasha nĩwe Jane Kĩhara agĩrĩire gũkorwo agĩikia kura mwena ũrĩkũ kũringana na ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kĩgĩna. Na tũkwambĩrĩria na mũikari ũmwe wĩ haha, ũtwĩre marĩtwa maku na we ũngĩenda mũmbunge waku aikie kura mwena ũrĩkũ. Kuhĩrĩria haha. Thengiũ mũno. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Costa Gĩtaũ, gwitũ nĩ gũkũ Kĩnũngi. Reke tware tuge ũhoro wa ma, tũrahoya mũmbunge witũ Jane wa Kĩhara akinya kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩkĩra excellent, nĩ tondũ wa kĩ X ĩyo tũramĩenda amĩkĩre nginya ndakarore maũndũ maingĩ, nĩ tondũ tũtingĩrwo nĩ tũrĩrĩhagĩra ngũkũ igoti, tũtingĩrwo nĩ tũrĩhagĩra mũgate, ithuĩ nĩ tũragĩa twana tũnini. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, ndirĩhotaga kũgũra mũgate na mwana wakwa ĩ mũgate nĩguo ingĩhota kũmũhe mwana wakwa thaa ici ndangĩrĩa ngima, ndangĩrĩa gĩtheri, no kamũgate kau nĩko ũteng'eraga nduka, ũgateng'era nduka ũgathiĩ ũgakagĩra ihenya ihenya ũgoka ũkahe mwana waku. Ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ twĩna ruo rũingĩ mũno na thirikari ĩno. Hasũra ta yarĩ ĩrĩkũ? Ũgakora mũmbunge witũ wa kaũntĩ ĩno ya Naikuru wa kũrĩa Mboro atĩ nĩ arathiĩ kuo, athiĩ kuo ũgakora atĩ nĩ arauga atĩ mũgate wongererwo tax. Nĩkĩ? Thengiũ, ũcio no woni wa mũikari ũmwe. Mũikari ũngĩ akuhĩrĩria haha, marĩtwa maku na we ũkwenda mũmbunge waku aikie kura mwena ũrĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Hagai, ndĩ mwanake mũnini mũhũri wa biacara gũkũ Kĩnũngi. Mũmbunge witũ nĩwe Jane Kĩhara, nĩ mũmbunge ũtũtwarithĩtie wega. Ũhoro wĩgiĩ finance bill ĩno tondũ nĩyo ĩ igũrũ, tũkwenda tũmwĩra atũrorere nyamũ ĩno ndĩkoretwo ĩ njega, tondũ mũikari twĩ ta aikari a gũkũ Kĩnũngi hasũra ũrĩa meragĩra nĩ twagĩte kĩoneki kĩao kũringana na ũrĩa matũhinyĩrĩirie. Ta rĩu ũngĩrora ndĩ mũhũri wa biacara, ngoragwo na nduka na electronics, ũngĩrora kĩndũ kĩgiĩ nduka mũgate matuongerera nĩ tũrĩremagwo nginya kũwendia tondũ nĩ marongerera tax nene mũno. Na rĩu ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ ta betiri ici twendagia, ũraigua kiro ya betiri ĩrongererwo na 700 igũrũ. Betiri tene tũrendia 6,000, ũraigua ĩrendio betiri ona ũndũ customer atangĩhota gwĩka atĩ kũmĩgũra. No rĩu mũmbunge witũ tũrenda tũrorere na nyamũ ĩyo amĩkanje. Ũhoro wĩgiĩ diaper, ithuĩ tũrĩ anake anini nĩ hĩndĩ tũrahikania, no rĩu ũraigua diaper nĩ ĩrongererwo nginya tax, ona tũkarigwo kana diaper ici no tũrĩhotaga gũkĩgũra. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ mũmbunge witũ athiĩ atũgũithĩrie nyamũ ĩno nĩgetha ona hasũra ũyũ meragĩra ahote kũgĩa na kĩoneki kĩega, tondũ nĩ twagĩte wĩhokeku wa thirikari ĩno rĩu. Thengiũ. Mũikari ũngĩ ũmwe akuhĩrĩrie haha twĩre mawoni make. Twambĩrĩria marĩtwa maku na we ũkwenda mũmbunge aikie kura mwena ũrĩkũ? Ha marĩtwa makwa niĩ njĩtagwo John Mũkundi wa Kamĩri, na ũndũ ũrĩa ingĩra mũmbunge witũ Jane Kĩhara, budget ĩno ĩtuĩke ya kũgũa. Na niĩ no ndĩhoe mũno gũtigakorwo na secret ballot, gũkorwo magũcagũrana tũkĩonaga, nĩgetha tuone nĩ mũmbunge ũrĩkũ ũgũtũcarindi, na nĩgetha tuone nĩ mũmbunge ũrĩkũ ũgũtũcarindi, na ithuĩ maririkane ithuĩ twĩ raia nĩ tũrona na tũtirĩ raia arĩa a tene, nĩ tũraririkana na no tũkaririkana ũrĩa matuĩkire a gũtwĩka. Thengiũ. Thengiũ mũno. Mũriũki wa Mũcoki ũndũ ũmwe na Wambũi wa Macharia, mawoni nĩ maingĩ gũkũ mwena wa Kĩnũngi, no ngwenda twambe tũkinyie hau nĩ tondũ nĩ tũkĩũĩ nĩ mũrathiũrũrũka mũkĩoyaga mawoni kuma icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri. Na niĩ ũranyamũkĩra kuma gũkũ Kĩnũngi na nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, nakuo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Ann Ngĩ wa Nyamũ.